PCA Albulsat Entertainment Boys, ready to present to you a Kikuyu poem entitled Mwana Wakahe. Enjoy our presentation. Welcome. Kae moto dikeirie wega. Hoera itena domega toroka kumwira. Torai wega. Ithuĩ tũtirĩ ateti arĩa metaga andũ othe Wanjikũ, ona ithuĩ barĩ Adamu twĩtagwo Wanjikũ handũ ha Njoroge. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Ũkai mũigue ũrĩa twahinyĩrĩirio kwagĩrwo kĩene o nginya gũthitũkania. Aya nĩ athoni, rugĩrai ageni nyama matumbĩ o nginya mĩkorogo, tũgakĩhũrwo nĩ mũcingo. Nao arathoni-rĩ no gũcamacama o nginya makanina thani ng'ima. Tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Na ithuĩ Wanjikũ a Kĩnyũrũri tũgakĩrwo tũkahatĩra mbũri na ngũkũ, na twageria kũingĩra nyũmba ĩgagĩtuĩka haro, tũkĩgirio nĩ agathoni magagĩtwĩra atĩrĩ, eheriai gĩcoro na gutu nyũmba hatikĩrĩ horo, muoyo ũrĩ nda. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Nao aciari maigua haro tũgakĩingatithio, nĩ a matarĩ thoni njĩrũru mũke ageni mainũka, wathekanĩigai no kũmakania twauma rũru tũkoraga thaburia na thani cihũrĩte gĩtheri. Gathoni magathwo nengerai hĩ icio gĩtheri. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. mũtumia witũ no ti konda gwitũ, nĩ gũtarũkĩrwo no ti gũtarũkĩrwo nĩ hakiri, nĩ gũtarũkĩrwo nĩ nguo, ona harĩa thoni ciarũme cirĩ igoti, ici citũ cirĩ thithi-inĩ. Tũiguaga makĩaria cia fashion, tũkorania kana nĩ fashion kao nĩ iroka, ona inyuĩ nĩ mũĩ wa maitho ti wa rũthiomi. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Nĩ tũkũmũria atĩrĩ, kaĩ twaringĩrĩirwo nĩ mwana tũngĩtukĩrwo ũmũthĩ, tũkiuma igongona rĩa gũcokia ngatho tũtingĩrarĩra gwa gathoni, tondũ mekũria atĩrĩ, mwaruta musical ciunagwo rũkomo, kĩmenya akamenya, rekei tũrĩhũra na mbura na nduma. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Tũtanariganĩrwo nĩ tũkũmũhoya na gĩtĩo, mũkĩmeta minji tiga Waigũ twĩtaga ihĩ, ona kaba mũtwĩtaga imwana, ona inyuĩ tũma haha-rĩ mũtigatigwo mũkĩrania atĩrĩ, ihĩ icio njega ũguo nĩ ciakũ. Thiĩ na wega na tigwo na wega, citingĩgiria tũkonana rĩngĩ. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo, mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Tondũ yanjagio nĩ nyene MCA njamba mwena igongona na atongoria othe matongoretie nĩ rigiji, tũgeithiei cia mbũri nĩ hĩa. Haya. Public demand. Yes. Here. Thank you very much. Asante. Tupigia maboys makofi mazuri. Nikurekia ndĩrarĩkia na ciana cia Parkview, please, kama wanasikia hii sauti ni wata MCA hamwe na timu yake mena rwĩmbo na nimegũtunyĩra na ciana cia Parkview Primary School makorwo makĩharĩria team ya official MCA ĩkĩina rwĩmbo rũrũ ibungo igĩrĩ na ciana cia Parkview ikorwo ciharĩirie haraka office ya MCA mena rwĩmbo. Ana ni andũ wega nĩ mathiaga kanitha. Asante official MCA matongoretio nĩ MCA.
Ona ke ni okay MCA. Hata MCA hata Ni okay. Asante. Na ciana Parkview iko ciharĩrie. Turaina nĩ rwĩmbo atĩ kũrĩa aciari aitũ matakinyire ithuĩ nĩ tũgũkinya kuo. Kũrĩa aciari aitũ matagĩire nakĩo ithuĩ nĩ tũkũgĩa nakĩo. No kĩhũre rũhĩ. Asante. Makofi kwa office of MCA. Kuria ciari aku matakinyire, kuria ciari aku matakinyire. Ira ndo ciaku ni rikinya. In the mighty name of Jesus. Sidio? Yes, Parkview. Watoto wetu wa Parkview wako karibu? Kama hapatikani, ningetaka kumkaribisha our MCA dakika moja tu. Nigetha twire gitumi kia muthenya wa umuthi. This speech yekuruta no ni gitumi kio tuone kia muthenya wa umuthi. Ili tukiingia kwa neno la Mungu yabatane na maneno ambayo atasema na Mungu atambariki. Karibu Bwana MC.